muhorere ku ate mucoke nigetha ona muthi muikare haria ndere-ini cia iria ona ngwiraga tene akwiraga tene yero kandware ko ni udwara oko ni turathie Mombasa basi tuke Airbnb undu tukwirugira yes ko tuguthie na tugithie nginya na bluetooth itu ni tukwe bluetooth ni kaba thake music na bluetooth oko tiogo no autinda ikuria ni kukwi rwimbo we rangu no autinda ukihurira arata aku akiria agitunguru undu guko niko kwatigarira mugithi mwaga guku uringe mtu hapa Raido mopatetie na nyukia kwa mtu ate kodo kohole Mount Kenya Safari Club kamoya ako Rotary mwena nyumba ko kwa ndage ora selfie asa anadatamburaga ukamwira nginya guku nona andu mahureirwo mbica guku ni gundu guthaka muno ndetegetie nyama sawa ite kubonegi ati nyama ati ndarauga adiniria haria ona koragia ati itungirogwo safi ni mitambo ini akamemeka ukamwe ginige Man Simon ni nani geto katatoke homoka EJJ 254 Gatundo's finest. I'm telling you atorithi muthe na gospel yes ni mwaki bado unasikia vizuri sana asante sana DJJ 254 mundu ajirite kajira kuri umenyerete guthia muno ri kuri uthia kuri no menyanarite nado ya komenya guthia na mutumia yes ko mundu aria cia garati wa kumenya tuika ati ko wanzi na hora te mwathi na mutumia ko mutware Westland mwambabatie nako no ko gukira atumia ninge matangikeni ni Westland menda ko ground nakona maisa mazio aza nakona to na homa ala guthambia moko kana kwiro ha gwithamba ni haria ni kora gaturamu kana kanyungu nagabunia ato ihinya kore matenda goro cio athio mwabatia na gwanga gwita gwa ngandui ati ni kwara mwabatia yes na ukirimani ati amutwara te mori oi ni mo nginya na ni wega na no kwana baitha na mukimati mukenu ukarigo kamurete niki gya kubo guo muthi akwendi ndida kundu gukirite oguo ami spendangi by the way eda kundu kwina ho alaika kana ma movement na ndo marokanirira haria muikarire thi mocoka riu hoka mundu arehe kindu gitagwo menu yes akimwaragiria githungu arehe menu acoka aruga mahau anyithite kanyamu guo na gatamba ya haha wanyita enda kundu gatheti ni werareho mwihure moko nayo kuri atumia badi wai go kweruta neirie umutwarete koni ta emoli exactly ati muthie kadina one silent nigetha mucokie riu mucokie wendo ria wari wa tene wa kiambiriria mugitere tangaga undu mutarana utare na manegene kundu kwina metha ina nginya mahua igireirwo hau mahua fresh exactly na kundu kwina 3 etagwo 3 course meal yes nio hau ambiriria na kina appetizer one mugacoka mukareherwo main meal riu ha ati athia tahirio gakiria gathubu kanyungu-ini kamashroom kamashroom acoke ngue na gakeki okay garethi undu ucio nduramunaici Era kuru arapa kuru mithio nyama yene Ojeza we akigwa agitwo kundu kuingi arenda maundu ma muthemba ta ucio na we menyerete riu na kou kana menyerete ngara kuria atianga kuhoreru anga gukiru kana kuria kundu gukiru bio utari manegene haria henesi no amuingiria hau we no umenyerete kunginya maita magu ni muwaine nao anyita tene kwa mutwara yakwenda kou asa endaga manegene-ini endaga Cimorovira nyumba kuri ngwendaga
Mwĩraingĩrĩte harĩa nĩarũmire nyama kwĩnu nĩarĩte nyama akĩingĩra mũrango-inĩ nĩ Ojesha yes agacoka rĩu kuma hau rĩ wakamũiria atĩ nyama ĩyo yũkĩte rĩ wakamũiria nyama ĩyo yũkĩte yes na nĩ mwaikara thĩ mwaikara thĩ ũrĩa ũroka hau rĩ ndarĩ kĩndũ aroka nguĩte ũpena uga mũrenda kwenderio kĩ mwĩna waini ĩrĩkũ mutumia ũroria mutumia no arakũria atĩrĩ nyue kĩ yes mutumia waku nĩ arakũria atĩ nyue kĩ arakũria gũtondũ ndarĩ kĩndũ atangĩnyua rĩu we arakũria gũtondũ ndũ wa your pocket yes wanyita ũkamwĩra ndũnyue kanyamũ karĩa ũnyuaga akaiga atĩrĩ Ngai ona gũkũ ngũnyua Gilbase ndũrakiuga kĩrĩa ũrenda ndwĩtie kĩrĩa ũrenda ĩ ũmwendia ĩni ũkaigua kũria atĩ we ũkũnyua kĩ kauga niĩ ngũnyua oka white cup gakwa kana ndĩnyuagĩra kĩrĩa kĩangĩtie kagodoni nuthu mwabathara gũkũ ũguo rũgongo rĩ gũtirĩ godoni nuthu mũcinga na toti no wage ĩyo no ũmĩage yes ũkũrĩa indo ingĩ ciĩna marĩtwa bani cia goro mũno yes na ciendagio na toti yes rĩu we arenda kũndũ kwĩna hũ na inegene yes na kũndũ arakira kũragia ngĩrĩa kũria atĩ ũkaigua kũria atĩrĩrĩ mũkirakirĩte ũkaigua kũria Ngai rĩu gũkũ no mũgakiuma kana nĩkĩo thikũ icio ũceragĩrwo gũkũ ũguo kama rĩu nĩ wakĩigua karwĩmbo ũrĩa gekega gũkũ nĩ rwega no rĩu thĩna wao no atĩrĩrĩ ndangira niĩ ndiĩ ndĩraigua rwa Samido ngwĩtĩria reke njĩre DJ agũthakĩre esawa we no korwo nĩ wora ũrĩa ũngĩramũtwara handũ tu mũkũhorera ũracoka ũkaigua kũria atĩrĩrĩ ahora toti igĩrĩ kana ithatũ rĩ ũkaigua kũria atĩrĩrĩ ai nĩkĩ maigire nyama ĩyo ũguo kana nĩ mendirie nĩ metigĩrĩte mũno ũkauma akũria atĩrĩ ndore kana nĩ ũkũrora agakuma karore kamana reke nĩ ngũthiĩ kũrora kĩndũ tũmane ũgathiĩ harĩa kĩrago ũgakora kĩrago harĩa hau akwĩra mũthuri kahe ndagĩka 5 tu 5 minutes only hena tũthaburia tũingĩ twĩkĩrĩtwo namba kũu gekumaga nakĩ wakimwĩra ndĩkaumĩra ngima ĩmwe ũgacoka thĩiniĩ ũkamũria agakũria atĩrĩrĩ ĩkinyĩte ha ũkamwĩra ona ndaigua nĩ gũkeroka na ndegayume na ngima akora we ngima nĩ gũkũrĩa we coka homere mekĩre nginya chips yes ĩgoka kaigĩrĩrwo hau by the way athiĩ agethamba moko ĩgĩũka by the way macemanagia na mũndũ wa kĩrĩa macemanagia mũndũ wa nyama gĩũka macemanagia nake agĩthiĩ gwĩthamba moko akiũĩ gwĩthamba moko acoka oka agaikara thĩ rĩu mũrute haha twamũtwara kũrĩa gwĩtagwo Haven Stanley's Haven nĩguo amũtwara kũndũ akaja kanengerwo kĩndũ na gatongs gatawero kahiũ tauro hiũ oria atĩrĩ ici karĩ nabi mũndũ nĩ wa gũgĩthera moko na ici hatarĩ maĩ ethamba acoke rĩu rĩetereirwo mũrehere ekangĩ kaigĩtwo rĩu haha metha-inĩ karaka kĩigagĩrĩrwo haha ka napkin gakũigĩrĩra haha akoria rĩu gaka nako nĩ gakĩ akĩmwĩra gaka rĩ nĩ kairũ itigagĩke atĩa itigagĩgũitĩkĩre ũkaiguoria atĩrĩrĩ ai irakĩnjitĩkĩra tondũ ciĩna karũ ũrarĩa na githĩ tini iranjitĩkĩra atĩa karĩ rĩa mbere kũrĩa niĩ ndiendaga kũndũ ta gũkũ complication nyingĩ na irio bata nĩ ithiĩ nda itarwa mathani ũti handũ atarĩ thani metha ng'ima nĩ cia wĩra ũrĩkũ arakũria kamũruta ũkamũtwara Mombatha kamba gũkaigua atĩrĩ kũrĩa njiguaga gwĩtagwo Casablanca mansimo makĩaria nĩkũ ngomũtwarĩte White Sand Sarova aroria Casablanca
Ona kuinagirwo swimming pool-ini ikirabu volume na Mike Sonko yes na ngenda gutonya kuo ngako njua gukirwo ateire tu mainaga andu manyuagira swimming pool thiini hidio Mwisarova Hoydsand yes nikuo muri aratunga noguo na thungu ugati kingi muthungu kiranunga uru ndie kihakite ki ena guku thigiro-ini cia Africans arathirangirwo nyamareka mũndũ karathigira irukana nde kũndũ ta gũkũ gacoka gakĩmwĩra nĩguo rĩu kwĩ kũndũ kwa bata na kwa goro rĩ na kũndũ quality ya nakũ quality ya nakũ kũndũ mũndũ gũkuona ndũngĩhota kwaria Gĩkũyũ kĩarĩria mũndũ tau ndakora me harĩa njaga harĩa swimming pool-ini niĩ ndamaka magĩthambĩra ndagĩkora andũ magĩthambĩra swimming pool-ini atumia mekĩrĩte ahiki mekĩrĩte bikini menjaga aigatĩrĩrĩ akĩigua atĩrĩrĩ gũkũ nĩkĩo wakũmenyire nona kondire hao ngĩrĩ harĩa swimming pool-ini ũkĩmerorera menjaga aka maigĩte Mombasa rĩ kuingia rahisi kutoka ni gumu nĩ itũra rĩa mehia waraiga arakwĩra mũtwarĩte kũu arenda gũthiĩ bypass wera kũria kũrĩrĩria nĩ kũu akĩigua rwĩmbo oria nĩ kwangĩrĩa gakũrwe Mwisarova akũria nĩ kwangĩrĩa gakũrwe ga kwĩia no mbukĩte thikũ ng'ima kana thikũ mwaka ũmwe nginya nĩanogire no mũtwarĩte Mombasa agakene there is nothing to excite her yes kawaida is exciting to her enda maũndũ na gũkũ rũrĩ na gũkũ ũguo ti ona gũtinda atĩ athiĩte atĩ kwarĩra irio kĩrĩa raini ona arakira agĩkũragia agakũria atĩrĩrĩ he rĩu ta ine coka ũnjĩre atĩ nĩ kũndũ kwa bata rĩu niĩ thiĩ ngare raini harĩa na thũngũ nĩ tarĩ ũthoni-inĩ tũrĩ ta wĩyũrie tarĩ event korwo rĩu nĩ bypass-rĩ na ithiru wana tiko nyetokera ningere kagodani gakere na kwa kai ndani join na muzika akwenda ndio na toti na tiko doni gotire wakiugatiriri okemumia kuma Hoydsand pomotware kũrĩa gwĩtagwo atĩa nĩ mpeketoni kagwĩtagwo ngĩ kũrĩa Mtwapa wakĩmwambatia the night life ya Mtwapa mũkaingĩra kũrĩa gwĩtagwo atĩa kwa Njũgũna kũrĩa Lambada ũkamũtonyia Lambada akauga nĩ nĩwona gũkũ kwĩ gwacenjia rĩera rĩu arauga ona handũ haracinwo nyama akarahũka akendwarĩte ũthũngũ-inĩ ona arakuria kana mũrĩcoka gũkoma kũu okona arandire biũ andireire biũ aroria narĩ mũrakomborete nyũmba icio irĩ hau irio ya Lambada exactly agacoka rĩu agĩkora nĩ hĩndĩ DJ nake arakĩhũra rwĩmbo na arahũrĩra maĩ-inĩ kwĩna airĩtu maradancĩra kũrĩa swimming pool-inĩ egũkena mũno koici ndona gũkũ kwĩna maica mega we ona mũndũ kũrĩa kũngĩkuaga nĩ kũrelax kwa na kũ stress theri okorwo na ndona ndatwarie nĩ twarĩrie gũkũ kũu tũrathiĩ toro enda gũthiĩ mume kũu kenda mũtwarĩte kũndũ kwega mũno kwa goro atĩ spend quality nake quality time ũkamũtwara mũkawa ũrĩa ũkoragwo Kiambu Road ũrĩa wa Diocese ya Mũrang'a Elysian ũkamũtonyia kũu kũhoreru taki ũkona ararora ũguo koigua igatĩrĩ rĩu gũkũ nakuo-rĩ rĩu wandehe gũkũ gwake wandehe gũkũ gũtwĩke atĩa rĩu ndĩraigua kũhorera na karĩera kega away from inegene rĩrĩa rĩa nakũrĩa rĩa matatũ na kĩ no igũkũ nginya ndũngĩigua matatũ niĩ ndiendete ũũ mimi sipendangi wanauzia wapi aenda kũraka kwĩna riko rĩa nyama
Agero nyama kå ä koragwo tinangä tio na pieces ä korwo igä two freezer-inä nä gå cagå cagåraga piece ä rä o kwenda karugwo ukaigua kwa atiriri hatuwezi toka hatuwezi enda ama tuende tu hapa tu cross hapa tunaweza pata nyama hapo alafu turudi hapa kulala hapana katutangithie kwa Jimmy mwatoria waku yes tuthie kwa Jimmy mukabatara migwera mwakora hindi o riu nakuo kuu ri Samido Jimmy etete Samido ukaigua kwa atiriri kejokie bagi ngari-inĩ ata kuina athiga bagi na gatiga nginya thimũ kangå kå yä rå kå å rä re kå å rä må arä å kaga metha-inä agakunda njoyä ro må gå rä ire ũkona thiä te-inä te ũguo agacoka yenya dashboard kåria thä rä nä kå kå gå ndwarä na kå ndå nä gå kå ndåraigua nginya ä rĩera gũkũ å rä a rä canjamå kä te ngiraga kå ria thä nä wä kä rire ngå rwe arä a ngå rwe nä wä kä rire ngå rwe agaga kå ria kamå ä ndigä kä rire å njä te harä a yahä a harä a marainania kå na wapa tumia arika rä mu koragwo hana atä nä må tumia haku ndagä ndendaga å ro akuarä te ndoä ndena iå cia må themba atä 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 kå ndå kå horeru endaga hå nä we må kenagia kå ndå gå ngirä te ndendaga atakangio mambo twamå twara ngaha twamå ruta ha twamå twara atä kå rä a Mombatha atä voyager må horere ku atä må coke nä getha ona må thiä må ikare harä a ndera-inä cia iria ona ngwä raga tene akwä raga o tene ä rå kandware kå u nä å ndwara okorwo nä tå rathiä Mombatha basi tå ke Airbnb kå ndå tå kwä rugä ra tå gå thiä na tå ngä thiä nginya na bluetooth itå ĩni tå kwe bluetooth niä nä kaba thake music na bluetooth okorwo ti å guo no aåtinda agä kå ria nä kå kwä rwä mbo we rangu no aåtinda å kä hå rä ra arata aku akä rä a agä tå ngå rå å ndå gå kå nä ko gwatigarire må githi mwega gå kå å ringe mtu hapa araida mwapatätie na nyukie twamå twara atä atä kå ndå kå horeru Mount Kenya Safari Club kamoya kũu werå tarĩngi ĩmwe na nyũmba kũu kũhana ndangä å ra selfie aca ona ndatambũraga ũkamwĩra nginya gũkũ nĩwona andũ mahũrĩirwo mbica gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno ndetĩkĩtie nyama ĩ sawa ĩtekũmbwo nĩ ngi atĩ nyama atĩ ndarauga ndinĩria harĩa ona kũragia atĩ ĩtũngĩrogwo ena gũthima arĩa angĩ ĩgwĩkĩte atĩ ĩgũtambĩte au nĩ wendaga na kona kwĩna ingĩ irahĩa riko nĩ aramenya nĩ arona rĩu kũu gwĩ sawa kũu gwĩ sawa kana handũ akauga atĩ ngũkũ nyita ĩno nĩ thĩnjũ ĩno nĩ thĩnjũ ĩno ũguo nĩguo endaga inegene rĩrĩngĩ atĩ rĩa atĩ anga tũthianga kũ anga twĩke atĩa handũ hahoreru atumia matathiaga road trip matithiaga icio aca ndangĩthiĩ wendaga tu handũ agũthiĩ acemanie na handũ hena hũũ no ngĩmwĩra mũthiĩ ũthoni sawa arakĩmenya kũrĩa mũrĩgera evening arakĩmenya kũrĩa irĩ kũndũ kwĩna ũũ arĩkire akĩũragia kaĩ ũthũthoni naguo nĩ ũikarirwo mũno 6 na matirĩ marauma kũrĩa thĩinĩ akorwo marĩ atiganu kwĩ angĩ nao wonaga nake ndangiumĩra na gũkũ kwĩna hũũ yakwĩ hapana mimi siwezi kaa mahali kuna kelele na mna kama hapo hapana ona ndekwenda gũthima nyama rĩu kũu aya angĩ marathima ndũngĩmũtwaraga mwaki aca nĩ ekũrega endaga maelations kũu nĩ kwendaga maikũrũka Mombatha mavoyager aokorwo tiugo nĩ ma Airbnb athikĩrĩrie Celine Dion ĩrĩ ũkuona athikagĩrĩria gacũnĩ imũigaga mbere ũroyaga guoko igũrũ na ndarĩ mbura ndarĩ rũu nyondo ihakwa maguta nĩ wora demonstrate kũrĩa stage kũrĩa ũrĩgũraikwo maguta kwake mathikagĩrĩria Boys to Men na nyĩmbo cia kina Brandy
na Tony Braxton na Tony Braxton icio nĩ ciathikagĩria aharũrũka rĩu agathikĩrĩria cia mũndũ gwĩtwo Diamond Platinum icio nĩcio arathikĩrĩria na manaija icio nĩcio atĩ imũigaga hĩndĩ arenda kũndũ gũkiru ndatikorwo ikĩhũrwo atĩ na hũ nĩ twĩtaga piped music arenda kaũndũ atĩ keho ga class keho ko arenda waku nginya thoko sawa atũraga he DJ harĩa andũ maraina harĩa stage kũ request nyĩmbo na andũ ranyinĩra rwĩmbo rũrĩa ngwĩtirie wĩtaga manager kũria atĩ kaĩ gũkũ andũ mataita mwambatĩtie anga kũ kago kũmũtwarĩte anga ũmũtwarĩte anga na ũkirimani ndangĩtambũra aca ainũka harĩa mũrakaru nũka harĩa mũrakaru no mũtware mũgithi wa ũrĩa wa mwanake ũyũ wĩtagwo Ngau Karaikũ mũtware mũgithi wa Karaikũ ucio atũra akĩwaragia nĩ tũrĩthiĩ rĩngĩ by the way niĩ reke ngwĩre niĩ ndakenire nilibambika ona ndũrĩga kũndũ arautite ĩyo niĩ hau nĩ ndakenire gũkena hau nawe tondũ nawe ndwendete manegene macio andũ ahoreru ndwendete ũicio akwĩria they are different they are different nĩ kũrĩ andũ matendete yani ũngĩmũtwara kũndũ he kũndũ ũkũmũtwara ahũrĩke na ahũrĩke na kwĩ ũngĩ rĩu extreme ĩrĩa ĩngĩ ũngĩmũtwara hũi-inĩ icio nĩ muonanwo endaga kũndũ kũhoreru endaga kũndũ gũkiru gũtarĩ maũndũ maingĩ kwenda maũndũ maingĩ na ndekwenda kũndũ aronwo mũno waku athiaga stage atinda mũndũ okorwo nĩ wanumani wĩku atindaga gũtũ-inĩ akĩheo ithaga njĩni mbia kĩmwĩkĩra mbia gũkũ mĩhuko-inĩ cokera rwĩmbo rũu rwa Karaikũ ngwĩre ĩno rĩ reke ngwĩre na ũriugaga atĩrĩrĩ kĩu kĩramũkenia rĩ mũhe kĩo mũhe kĩo tondũ akũmũhe kĩo rĩ no ethere nĩarĩ nginya handũ athiĩ mũrĩmo rĩ akwĩre ndũkehũtie onake ndanakora ng'aragu orega rĩ ũngĩmenya nĩ wa mũthemba ũcio rĩ mũtware mũtware ta mũthuri ũguo nĩ ta mũthuri wendete mũbira reke akene agakena akaigua wega ũmũtwara kũndũ ekũina nyĩmbo akaigua wega ũkwendete marabu macio ma ndukunduku rĩ ũmũtware kuo gathiĩ we ũkeikarĩra thĩ ũgakorwo ũpapacĩte nĩwe warehe akene onokorwo he gathuri kangĩ ngwĩre ĩro thĩ rĩ wathiĩ na your wife akagĩa na gĩkeno extraordinary rĩu ekũrĩa dance floor no kũina araina coka agakunda coka dance floor akaina agakunda coka nĩ macokaga by the way kũ-break o rĩmwe ndagĩka ĩmwe acio ona ũkorwo na mũiki uma nake na mũiki ũcio nĩũkwendaga mũinũke nake ndũkanareke mĩtugo ĩyo ya gũthiĩ dance floor agacoka agoka agakunda ũcio mũtinũka nake okorwo ti ũguo mũrĩ mũkuanĩra na bouncer kũmũikia ngari-inĩ wĩkie ngari tarĩ mũrigo rĩu ta kĩimagine your wife anyua ũguo acoka agoka rĩu ona nĩ ũramba kũrigwo neta agaikarĩra gĩtĩ agetirania na gĩtĩ akaroria maitho igũrũ na mũniũrũ igũrũ agathamia kanua nĩ acoka athamĩtie kanua we okĩra tũinũke nahigo arakira ũkũmwĩrĩte atĩ mũkũinũka thaa inya akoragia thaa inya rĩ nĩ thaa inya ona mũndũ egũkorwo akĩiguĩte rwĩmbo thaa ithatũ na nuthu ya brĩki na athamia kanua akome rwĩmbo rwĩtagwo kwĩririkania Rwengo Rwengo yarĩ bandi ya mũndũ wetagwo John Disho nĩ nyĩmbo ciake icio cicokeretwo na igaturanĩrwo hamwe igoka tarĩ kĩndũ twĩtaga combination maũndũ magakorwo me sawa na nĩ kũrahea biũ
no nä njä tä kä tie rä u nä ngorira Kĩigua atĩ ũkiuma nyũmba rĩu kũhingũra mũrango ũguo ona to ũguo tu ona to ũguo nä tå kå rire tondå rä u rä må ndå ũrauma ũgacåthä rä ria ndirica-inĩ ũkona mwena å cio nä guo wä na heho no ndå ramenya mwena å ngä kwä na riå ũgacoka nyũmba å gä coke wä kä atä coka rä u gå getana koria kana kwä na må tu wa cå rå kwenda kũnyua gũcũrũ kå nyua cå rå na ndene ũkanyua black coffee na ũndũ mathĩna ũrĩa maingĩte thakame yatua nyua black coffee thakame nĩ gũtengera nĩ kũraya nginya mũndũ akaiguaga heho ũkaigua kwĩ na heho by the way ndirikanaga ndathiĩte na gũkũ tarĩu ndĩrakira ngeuria na gũkũ kũndũ gwĩtagwo gĩtambuci-rĩ kũhana atĩa rĩu kũu na kũrĩa Kĩbĩbĩri na kũu Kĩbĩbĩri na kũu wĩkagĩrĩrwo cai wakunda ũguo ũkaiguaga nĩ mũhoru wacoka wakinya haha Naivasha nĩho ũmenyaga nĩ wĩrugĩte kana nĩ kũigua ũraigua rũrĩmĩ ũgĩtua nyama ũraigua nĩ ũkĩrugire we ndũnamenya ũrĩa gũgũthire na mbere wĩna heho nĩ kũraheha by the way na ũkehete ũguo tũgakiuga no kwega tondũ maũndũ mothe nake nĩ ma Jesũ no haha nĩho tũrakiuga nao athuri makĩmenyerere mũno tondũ atumia aingĩ mendaga athuri macoke kwa baba magatigwo especially mũtwarithanangĩtie rũgendo nĩ wega we ũkemenyerera ona kũngĩhoteka rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa gwĩkĩra rĩ arũkia vesti ndĩtiguo wĩkĩre vesti coka wĩkĩre t-shirt ndĩtiguo ndĩtwĩkĩra t-shirt ĩkĩra shati ndĩtwĩkĩra shati he kaburana kangĩ twĩkĩraga ka mang'ere ithe ndwakona kaburana keho ka mang'ere nĩwakona na githĩ ndwĩkĩra wambia na vesti woka t-shirt wauma t-shirt woka kĩ woka shati ya moko maraihu kuma hau harũkia kaburana keho tũharũkagia ikara ka mang'ere I'm telling you rĩu kuma hau rĩ no ũgĩcagũre kana nĩ ũgwĩkĩra ka 3 piece kana ũtigane nako ũharũkie igoti mwena wa kĩanda rĩ warĩkia gwĩkĩra kanyitĩrĩri rĩ twarũkie kĩnyatha gĩkorwo gĩgĩkinya kwĩ harĩa maru kana wĩkĩre o mũbuto ũngĩ taruo wakĩrĩa nĩ wĩkĩre tũrakisuti ũcoke rĩu warũkie kĩrĩa mũbuto wa igoti kwĩ wĩgitĩre heho tigana na andũ ũrathikĩrĩria andũ nĩkĩ tondũ ta rĩu rĩ andũ hwainĩ by the way rĩ ũngĩikara ndagĩka 5-6 ũtarĩ handũ hena ũrugarĩ kana mwaki-inĩ rĩ ũikarĩte oro hau ona harĩa hetagwo sitting rĩ mũndũ arakĩheha ũkaigua nĩ ũgambĩrie kũganda okorwo nĩ magũrũ ũkaigua nĩ kũganda maraganda rĩu ũcoke ũkĩharũkia thogithi ciĩho iharũkagio rĩu we ndũcomoke okay handũ ha gũtinda gũkũ gĩtua atĩ kĩnjana wacoka rĩu ningĩ uga atĩ nanga kwĩna covid ĩcokete gũtirĩ covid aca ũthire na covid njoku ũraikara ũguo atĩ umire na gacati tu ũgatinda ũkĩhenara nĩ ũndũ wa heho mĩaka ĩyo ta rĩu mũndũ ta my sister ndiũ kana nĩ ũrĩgĩte kũmũhũrĩra rĩ nĩ mũrĩgĩte tũtireka kwaria nake onire arakua mũkwanjũ rĩu ĩni akua mũkwanjũ arorota itinga ũguo na mũkwanjũ aikarĩire ihiga nĩ mũndũ wa rũngai aikarĩire ihiga mũndũ wa rũngai ndũrĩ nake nĩ agũtumire nginya thuti cia kĩrĩa cia ngora cia itĩ na nĩ kuma ngũbia nginya kĩratũ tarĩ kwĩ wa heho ũkamenya we inyuaragia ina kũu no niĩ heho ũti handũ tũracemania nayo rĩu ta imagine wa my sister kĩrĩa kũiga atĩ ta Jimmy wa Miguera wa my sister na nĩwona no menye wambirie kũmũigua rĩ we nĩ wokĩte Nairobi wa my sister ngĩigua nĩ ambĩrĩrie kũgeithio niĩ ndiokĩte Nairobi wa my sister egũkũ Nairobi JJ akĩrĩ kwao gĩcagi atagĩũkĩte na wa my sister arĩ o gũkũ ũgĩcoke ũnjĩre na rĩu atĩ nĩ ũraigua atĩ nĩ ekwenda kuma atĩ ta ũrĩa atĩ ta Jimmy wa Miguera acomoke ũguo ta mwanake oheire mũbuto haha igũrũ thĩ ndũkuona na kabunja ndũkuona ũcoke ũnjĩra atĩ na kabesti tu na gacati ndangĩkĩra kaburana kana kajaketi thikũ ici gũtirĩ na ũhoro atĩ wĩkĩrĩte ngangu ya matirĩ okorwo wĩna kĩgoti kĩritũ piũ ĩkĩra ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ arehumba ũguo akenie ũ na ithuĩ tũgathiĩ rwa nyambo kĩgia atuonia harĩa tũgwĩkĩra nyama twarandi na kũu Sabethi gĩthiĩ na mbere mũgambo gũthiĩ kũrũmana Sabethi gĩthiĩ na mbere tũgakorwo tũkĩnyua kani cia KO
Were Egitere muthuri na mundu ari wega thi bari kuri aga ti option okay we ria tu hune kiria kioneka ni ukari ari kiria kioneka haria tutindikitwo na nwe cukari ni uteithagia kurehe rugari thiini wa mwiri yes kandu itagwo lactose na glucose na ndui yes riu cukari nduragurika aca togire ucio riu wona mundu ambiriria kugura ri thaa ici cukari thirikari ndekire cirĩtie ndĩkahaicie cukari thaa ici nĩ ũndũ wa heho ĩni ahaicie na kuma mweri wa kenda na kũu makarwaraga na kũrĩa makamarĩra kũu cs araugaga thaa ici kwĩna heho ĩrĩa kũragĩa na kwanja ta ira nĩ kuura ĩrauraga ũtukũ yes ĩraurire ta rĩu Thika Road gũthiĩ ũguo Thika Road he handũ haraurire wega wenda ũkahenereria mũtumia waku mukambatania mugatwarana nake gitanda-inĩ mukaria akomete hau ukuwe ukomaga ugacoka mwĩra thonga ugacoka mwĩra riu athonge agwa kũruta macuka heo akorwo macuka me sawa arĩa moguo kĩmwĩra ahũre macuka mathi ũgĩtonya nĩ kaende wandogeria ciugo ithatũ akenegena mũtira guo akenegena akiugaga o rĩrĩa wakĩreka angĩkome handũ ndakĩra ũrugarĩ rĩrĩa wenjĩra thonge rĩu wanjĩra thonge no maria nake wega tondu macuka rĩngĩ nĩ mahehaga ta rĩu muru reke ngũteithie ngwĩre mũthuri rĩ we ũtangĩkoma rĩ muru na kũringana na ũrĩa ũrwaraga rĩ muru niĩ muru ona kũingĩra ambulance ĩngĩkorwo ĩ hau nja ĩna njiko ta kenda na riko rĩrĩa rĩngĩ rĩa gas kĩrĩa kĩraigu ũguo kĩa gũgwĩkĩra nĩgetha nginya angĩkorwo kwĩna riũa ũkanja atĩ mũthuri ndaigua ndĩna tũkaĩ na kwĩna riũa rĩ ũngĩtonya rĩ muru na harĩa buraĩ kũingĩra njabini ũguo ta imagine gũthiĩ kũrĩa kwa wa my sister kũu kwa nyambo rĩu ũcoka ũingĩre kĩbĩbĩri rĩ muru kwendaga mũndũ ũrereirwo kuo ũngĩhenererio nĩ mwanake wa rĩ muru ũhike na kũu rĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũmenyaga mũndũ ũcio ndagũtwarire wega nakwendete atĩ arĩa cigona ũkĩraga ũkona kwĩna kĩbi ũkaigua kwĩna nĩ thaa igĩrĩ nĩ kuma arauma ũkarigwo arathiĩ kũnorwo nawe kwĩna nduma na nĩ kĩbi heho ĩrĩa ĩkoragwo ruti icio karĩ ithako anonaga athuri kuma warererwo kũu wĩ sawa tondũ rĩu kwambĩrĩria nĩ wadaptaga mũki nĩwe ũkoragwo na mbara atĩ ũrahikire na kũu taka nĩũronire kawĩra na kũu atĩ anga ũrakomborithia ngaha ũrokorwo na nyũmba ya mabati ũrokorwo na nyũmba ya mabati ũkĩraga ũkaigua mũrĩngĩti wĩ mũigũ ũkarigagwo nĩkĩ nyũmba cia mabati ciĩ wana egũthigina nĩ ũndũ wa mĩkeo ĩiguaga heho ĩkarehe maĩ na gũkũ rungu rwa ibati ndũĩ nawe mĩkeo yaku ĩna ũrugarĩ ũkaigua kiura wenyithĩra ibati ũguo ũkaigua rĩna maĩ ta imagine na hĩndĩ atĩ ũkorwo wĩna hau wĩna hau no narutire kairĩtu Mũrang'a ũcoka kwao gathiĩ gakere nyina kamwĩre ndĩamũrire ko nĩ arenda wega tũthamĩre Nairobi ethe wĩra angĩiga kana wĩra ũcio wake aũthamĩrie Nairobi ndĩamwĩrire ethe kũndũ kwĩna rugarĩ heho ĩrĩa ĩ kũu rĩ heho ĩrĩa ĩ kũu ti ya mũcetho mbũkũ ciarĩ muru mbũkũ ĩmunyaga ĩgatuĩka kĩrĩa ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩtigagia kwĩmunya guoya nĩgetha okorwo nĩ yaciara twana to tuone kĩ ũrugarĩ ĩmunyaga na ĩkamunya ndume nĩgetha umbĩre twana gĩthiribo-inĩ ta gĩkĩ korwo ntarĩ itherũ karĩ ithako okorwo wĩna hau rũgongo rũu rĩu rwendaga andũ mamenyerete ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kwanja Kĩmende ta mũndũ ũgwĩ na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ Kĩmende no wonaga andũ atungu kũu wendaga mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa cami nene kũu ayo nĩwonaga matikũraga hehote ũndũ rĩu heho ngĩreka ũkũrĩ atĩa heho ndĩngĩreka ũkũre wena na iko ciothe rĩ ũthĩrwo nao na mbembe ciao mahando na cikara igĩkarutwo mũgũnda na thaa 11 ũrona mwanake stage nĩkũiyũria araiyũria yona arĩa mendagia mbembe we nawe ũkĩhĩtũka hau rĩ AC ĩthate ĩthate ĩyo wĩkĩrĩte AC na no ũraigua heho magũrũ tondũ ngari nayo nĩ ĩrakĩgucia kĩrĩa na kũrĩa rĩ no ũraigua heho gũkũ magũrũ karigagwo mwanake ũcio karĩ mwanake wa mũthemba gani
kwani yeye ni aina gani ati ena gacati tu na nĩ gwĩtanĩte andũ maingĩre matatũ Ĩĩ. na heho ĩyo yes rakagĩrĩrio cai na wĩitaga kwĩra yes na usithubutu ni moto iko moto, ngoja kwanza ipoe. iko moto sasa unajua huku kuna kuaga baridi sana, unaonekana wewe ni mgeni hapa ina ni kwagata kũu kwenda kwona horo wanyu nĩ waremire wa kĩhiko no mũthiĩ mũgakombore na hau mwĩkare hau ũgĩaigua mũtumia mwaingĩra rĩrĩa akwĩre nyita ena nginya jacket no mũnyite mũkome mũnyitanĩte andũ mendanĩte mĩrĩngĩti ĩrĩ na ndube yes nĩcio ciũrĩrĩ ũcio macuka namo rĩ wathiĩ gũtonya kũhutia ũguo rĩ aigua tarĩ mũndũ ũitĩte maĩ yes ĩrio ndĩendaga itherũ endaga na marĩaga andũ acio reke ngwĩre nao nĩ marutaga wĩra mbathĩ ũngĩrora kwĩna nakuo nginya mĩgũnda yao nĩ marutaga irio nĩ ndacerete kwa mũthuri ũngĩ na hau rũcinĩ rĩ breakfast rĩ yes we breakfast na nĩ ũrona mũthuri ũcio we ndarĩ na wasiwasi aca ndekĩrirwo ta ciake ũkĩrigwo kwambia nire ugaga leka nyamũ kangĩ kayagai ũgatigia tũtũma twĩrĩ tu ĩno na kĩgoti kĩna maburaburi kĩa ngũbia-inĩ kĩna maburaburi kĩa ogu ambatĩtie nyororo nginya haha igũrũ na gambuti sawa econjowe na arakũringĩra breakfast koguo tirĩagwo atĩ mĩgate ũranyonaga atĩ na haha atĩ nĩ mĩgate ndomorie ndũria cami nene irio atarĩ rũcinĩ mũtumia agakwĩra atĩ ndũgĩũke na irio nĩ hĩu ti atĩ breakfast irio nĩ ihĩire okorwo nĩ mũrakimĩte akũigĩra mũkimo hau na marigũ meru no nyeni ĩrio yakimende rĩu gũtiagaga icio itiagaga kũu na mbembe na kĩ ici ndo itiagaga indo cia kũrĩa na waru ũkũrĩa wega rĩu ũrambata na hau Ngai arogũteithia wone wĩra na hau gũcoka icamara kũngĩkorwo kwĩ raithi biũ no nĩyo njĩra ya gũcokia icamara aroka wĩra nakũu aira icio ndimenyaga nĩkĩona nginya andũ arĩa mainvestaga gũtirĩ mũndũ mwendaga gũthiĩ gwaka kĩndũ ta mĩkawa kũu ũguo tondũ okĩraya mũtumia waku mwahĩtania biũ kamũra ũthiĩ mũcerie rĩ muru atĩrĩrĩ ũkĩona kana nĩ agũcokia wendo by fire by force ĩrio ti ĩria ithako ũgũtiendaga itherũ na tarĩu kũhana mweri ũyũ na no koraga andũ akũrũ kũu mamenyire mwĩrĩ wao waadaptire rĩu gwathũre tarĩu woe gukanyu mwĩrĩ atĩ atũrera kũmũthamĩria he andũ ũramũgũrire kamũgũnda na kũu ona kabuku mũngĩ mũthika gũtarĩ kũrakĩa ũrute gukanyu mũranga mũtware kabuku atĩ wamwakĩra kĩmende amwakĩte no he andũ ũronire kamũgũnda ka ndirũ kĩrĩa kĩmũraga ati kwaga ũrugarĩ nĩ kũhihia heho maũri make ũrugarĩ enaguo tondũ nĩ aumbĩte aingĩrirwo nĩ heho maũri mũtwanya nĩ heho atĩ ndagĩtarĩ aramũrorire arona nginya thakame yake ĩrarĩ hehu ĩhehete ĩrio ndĩendaga itherũ nakuo ngĩona mũndũ wana kũu rĩ one mũndũ mwega rĩ nake rĩu akiume nakuo ahike kũndũ kũngĩ rĩ ta Mũrang'a rĩu haha iria ya Keno they are very lovely very lovely you know for once they are very hard working that's one thing and secondly nĩ ta ũrĩa wonaga rĩu kĩgurumũki kiumĩte rũcinĩ kĩarĩire riũa ndĩruona ũrĩa gĩkoragwo gĩgĩkeno ũthiaga kũhĩtũka ũguo ũkona kĩoya mũtwe igũrũ ĩkaũhũrithia thĩ nĩ gĩkeno rĩu ta imagine mũndũ ta ũcio mũrutĩte na hau ũkamũtwara na hau na angĩmakio by the way nĩ Mũrang'a aca Mũrang'a ndũngĩmũmakia akĩrĩ hard working very hard working mambagia kũruta wĩra me ciana nĩ tondũ ndarĩ gĩikara arĩa indo nĩ ũndũ wa heho waĩ kũhanda mboga waĩ kũhanda mboga mũno ũthiaga ũkona mũndũ kamũgũnda ge kanini nĩ okire na agathondeka wega
ahota gukagayania ugithi ona ugicera guku guo tagikirigwo no kundu mutumia wake mende ahikite ni aria mahandaga mbembe nyamu ici gwitwo thibinaci wa ngunia-inĩ kana taĩri-inĩ na mĩramba-inĩ ndũngĩrigwo mutumia wake mende ahikite asa ndũngĩrigwo they don't waste the space. Yes. Yeah, they are planting something here and there. Yes, ndũngĩrigwo ũngĩthie rũgiri rwa nja handũ ha kũhanda mahũa ena thũkũma ahandĩte kũu no Mũrang'a rĩ kwaja Kiambu rĩ Kiambu kwaja irio no ahakĩria aumĩte Kiambu akahika Mũrang'a ndũyũ na atarĩ gũteo ateo era mũthuri athiige marigũ gwitũ Kiambu gũtikona maũndũ ta macio mũthuri athiige marigũ tiamuonie mũthuri atĩ nĩakwambatĩte atĩ na karigũ gwitũ Kiambu gũtirĩ marigũ maimaga ndũnyũ me mathige koguo noko no ũnyonie tondũ ndĩragerie gũthiga mũthenya ũngĩ mararema ndĩragĩthiga Kiambu mũndũ wa Kiambu ahikĩte Mũrang'a rĩ athuri a Nyĩrĩ maikarĩtie ciana ciao thĩ mũthuri ena ciana 3 kana 4 rĩ hamwe na mũriũ wa gĩcia nĩ kũhikania rĩ ndũgathiĩ mũno Kĩrĩnyaga kana Mũrang'a mũriũ akamũria atĩrĩ Kiambu baba aikia kuma kwa macio nĩtwo maitho nĩ mbaka monaga baiba ngwĩraga ti aingĩ gwitũ ti aingĩ Kiambu mwaregire ũhoro kaba mũgĩra mũhiki ũganda ma mwĩtũke Kiambu tu Nazara rĩ ũkaigua atĩ ũrutĩte mũndũ moro mwĩke irano kĩũru mũno inyuĩ ti aingĩ na inyuĩ rĩu tũigĩte gũkũ ona rĩu kũndũ ta location yakwa ingĩgũtarĩra rĩrĩa ndakĩrĩ ingĩgũtarĩra location ĩni nĩ gũtuĩka atĩ na kuona ti mũndũ rĩu wĩ kũu ti mũndũ wĩ gĩcagi aca nĩ mũndũ rĩngĩ nĩokire gũkũ Nairobi na agĩikara na gũkũ rĩu biũ nĩguo no Angabe no ti ume gũkũ atĩ mũndũ ume Icamara atĩ ũigua atĩ agĩra Kiambu inyuĩ kwanyu maũndũ mũtaraga mĩgũnda wona ithuĩ ũngĩhikanirie gwa Gathogo nĩ gwa Gathogo kana nĩ kwao nĩ mũndũ wa gatatũ kwanyu no tũi tũgatarĩ ũkanja ũyũ nĩ wa gũkũ ahikanĩtie mũrĩmo ũyũ rĩ nona kũrĩa maringanĩte ũguo agũranĩte kũu rĩu ona na nĩ hega tondũ ona kĩrĩa rĩ ona mũgĩthiĩ ũthoni rĩ ũrĩa ũrathiĩ kũracĩrio rĩ arakĩmũmenya ndarĩ na maũndũ maingĩ ara expect ona ũgĩkoragwo ũĩ nĩ ndete kũrathiĩ ona mũcemanagia broti o hwainĩ ũkarehe 22 no it's true story gwitũ ũthoni waigua kwĩna mũndũ andũ a rika rĩakwa arĩa meku mararacia rĩ macemanagia hau annex ongera manimuna mekĩre kaũ kwau mambe marĩ hau makauma hau 10 magathiĩ kwa mũtumia akĩrĩ hau thirĩ ngari magũrũ hau mathiĩ hau maguka manyu nĩ mamwĩkĩrire guoya mũno twerirwo nona andũ arĩa mena atumia a Kiambu rĩ a Nyĩrĩ rĩ mamaganaga mũno wĩra hard working na ti andũ a gũkũgiagia aca ndũkaigua mũtumia atĩ marahĩtanĩrie nake tũmahĩte tarĩ na kũrĩa tũrĩ na ithuĩ tweragwo atĩrĩrĩ mũriũ ndũgakĩgũrane Nyĩrĩ nĩ ũkũrumio ũrĩringagwo ũkaingĩra rungu rwa metha ũrĩkoraga nyau kũu rungu nĩ ũrahũrĩtwo tiake mũndũ wakĩmende ndakora gwitũ true story atĩ no ngũtarĩre mũndũ ũkĩte area gwitũ wa Kiambu
ego tarera kwa ngania kwa bari angania kwe mundu kou no ucio umire guku itaumite gicagini agithie ona ndainukaga Nari no mwa mahiki right left and center. Thaisi riu tondu riu naku andu ni make maingirĩtire muno. Ni mũrĩkĩtie kũmenya atumia Nyĩrĩ na Nairobi na Kiambu no ũndũ ũmwe. Matirĩ no tiganu. No ũhũrwo na wa Kiambu na still ũhũrwo na wa Nyĩrĩ. Ũtangĩkũhũra. Thikũ ici nĩ mani thamananire. Thira njora ũthira atĩ ũgĩcirio type au. Kiuga atĩ andũ a Kiambu atĩ ndangĩkũhũra. No rĩu ona korwo nĩ hĩndĩ ũragũra narĩ. Tũngĩthiĩ ũkĩmende. Tũgethe mũndũ kũu. No gũthiĩ thikũ ithabarĩ igĩrĩ gũthiĩ gũcerera nene na kũu. Ndũĩ no nene ũkwaria na nene. Na special agĩkuonera mũkũri nĩ ũmwe rĩ. Wa mwena ũcio rĩ. We maũndũ maku magĩũkaga na ningĩ by the way na ndũĩ nene no kĩrĩa no kwaria nake twarie wega. Athiĩ kũrĩa ithuĩ tũthiĩ gĩthomo arute raini nyamũ nĩ sawa. Tirabatara maũndũ maingĩ. Njũmũcokete ngamuoya ngamwĩra ndĩramũtwara Icamara rĩ. Ũrugarĩ-inĩ. Yes. Agĩtua macani ũkarigwo kena macini. Aruthirie kũruta wĩra. Akĩonga kĩara. Na rĩngĩtie kuonga kĩara. Na nĩahandaga mboga. Ngoro wake rwĩtagwo nyina wa mami gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Athiĩte ũguo nginya gĩa gatatũ. Aigaga atĩrĩrĩ. Aigaga gĩa gatatũ kĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Kambera. Marĩ macokio. Nĩ ma Kambera. Yes. No gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ gĩa kerĩ nĩkĩo kĩrĩaga mũno. Tondũ nĩkĩaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mahutagia arũme o mũthenya o mũthenya. Tondũ rĩu arakĩmũria kamũria rĩu rĩ. Ũkinya haha California rĩu ũkoywo nĩ Odhiambo. Na mũgacoka nginya mũgaciara nake. Nake mũtumia amũcokeria mwĩrĩ atĩ nĩ atigire stock nene mũno ya Miro na Koko. Nĩ ciahũthĩrire. Nĩ ũgona macokio. Ndĩonete mũndũ ũngĩ by the way nake akĩneke no gũkũ social media by the way. Akauga nĩerĩgĩte kumagara agathiĩ Mambatha. Anake anini mena thĩna mũnene mũno. Ndiũĩ ũrĩa megwĩka ona ndiũĩ I really don't know. Aranekanaga gũkũ social media akauga we nĩerĩgĩte gũikũrũka Mombatha. Na athiaga kawĩra atũmĩtwo nĩ kambuni. Na athiaga thikũ 4. Koguo akũrĩte gũkũ Monday acoke Friday. Wanyita. Na rĩu gũkora Monday rĩ ona mũmũrehi wa stage rĩ nĩgetha oe coach rĩ. Nĩ mũka. Wanyita. Nĩ mũka. Na akĩmũrehe tondũ ĩno ikũrũkaga thaa 4. Cia ũtukũ nĩgetha kinye rũcinĩ. Nĩ waharũrũkaga nayo. Ndĩrũkuona. Aharũrũkaga nayo ya thaa 4 cia ũtukũ. Na mũka akĩmũrehe. Na agĩtiga nĩ eka atĩa? Nĩaingĩra. Araiga atĩrĩrĩ. From reliable sources. Nĩoĩ Monday mũtumia ũcio ndararire gwake. Mũthenya ũcio amũrehire. Nĩ amũmagarĩra nĩ Monday nginya ndĩroria atĩrĩrĩ. Waganu ũkĩte nginya Monday rĩu. Mũthenya ũrĩa hũrĩ. Monday. Monday. Waganu free day. Tomuthi. Tomuthi. Can you imagine? Monday. Aiga Monday by the way from very reliable sources. Mũtumia ndararire gwake. Ndararire. O gũtuĩka tu nĩakũra. Ũguo tu. Na nĩ mũtumia wake. Ta imagine. Na nĩ mũtumia wake. Na nĩwe mamumagaria. Na athiĩ for 4 days. Na ndũkiumagaria mũndũ mũtaiguanĩte. Amũkuĩre kambagi. Ni. Mũrehe nginya haha kochi. Mena umba. Acoka magĩcoka tondũ nĩmegũgĩcoka na Uber ũyũ. Akera Uber na ndũkaingĩra haha. We tiga gũthiĩ tũtiracoka kũu tũkumĩte. Tũtigũcoka kũu tũkumĩte. Kenya mbenyone Kĩmania. Ana ndagira mũndũ wa Uber tondũ mũndũ wa Uber ndake moĩ nĩ ngari komacio. Atakĩũĩ. Atakĩũĩ PSV. Atakĩũĩ no now. No yecio nĩa. Ndaramenya onĩa. Tondũ mokire makĩrũgama handũ ma request. Mahĩtirie. Acoka atuĩka atĩ mũndũ ũcio tena ũgakira ũkoria atĩ kai kũhanĩte atĩa nowadays. Nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩno andũ matarahũna. Ino ĩratũma atĩ ndũngĩhota kwĩyũmia kwĩnyitia just for one day. Ndakandĩka wega mũno. Reliably. From reliable sources. Mũtumia wake rĩ. Ndararire mũciĩ. Na matikarĩte mũno kuma mahikania matirĩ na kana.
Gwezi agithiete kugirwa endo ake uhoro ndaigua rä gå igongona rä u thikå ici go rä a kuganä horo arä kugä ra andå å kä mwä re we nä wa muvile on we nake ethe må ndå wa igego rä ake no nginya å kamugä ra å horo nginya må ndå angä athiä gå cemania na må ndå å rä a mendanä te amugä re horo thä no ä na wana må ingä må no gwä ona tarä å ngä å mbå ka å ingä raga Oganda å cemanie na må ndå å ngä te kå gora nguo mwarä ndå gå nake å gå kora må gä koma nyå mba ä mwe kå hå thanä ria kä rä a kå hå thanä ria na ä mwä na mä aka ta 15 må tarä muona na nä ha Oganda Oganda kuma tu gä toka gä a Kenya Oganda å kora ndiramenya kä rä a kä rathiä na mbere gwä kaå ndå keho spirit ä ho ä rorå ra njoru biå njoru biå na ngwä ciria mahinda marä a marathä two kerwo atä kwä hä ndä nations igatuä ka emutä rä nä igatuä ka emutä rä ngirä te kona å guo må raranä ria å rä andå marararania wä na thä na rä u wä na problem wä na thä na må ndå kumaga gå igå å yå ona nä mwega wathiä te California må ndå kumaga gå thiä Mombasa nä hana thiä thikå inya na kwanza nä wamumagä re kuonä kuga atä muma in terms tondå rä u ingä korwo nä tå hä tanä ra nyinanga ingä twa gå kå ra rä ndigwä cia atä nä akå ndwara airport atä nä akå ndwara haha atä njige harä ciätagwo baska atä rä rä ona kona å kä rä ona kona å må hä tanä tie rä ona å må tige nyå mba na ume na wathiä thabarä rä ndwä nä waku ndarä na kä hoto gä aku mathiä kå ndå kå ngä agirwo gweterere nginya mwä ke atä å coke må iguane kana må kä arä na thimå må iguane na thimå-inä rä u haha må thiätanä tie na må ndå we nä we wamumagaria wacoka wakira wona nä mandä ndå ngä raga gwaku he må ndå å ngä å ngä thiä kå raria å kå bataire å kä ra å cio wathiä twä bå rå ri ai atä rä rä twä mä tugo nä mena yothe magina nä mwanake må nini å njä re rä u atä rä rä nä ambä rä ria thä na hau atä matirä maragä nginya kana ona kamwe ndarä mwana ndarä na mwana na thondekaga nyamå icio cia heho ireko ici eni nä amacabicaga atä rä amacabicaga nyamå ici cia heho na nä wä Mombasa ciä ndimandi take athiä for 4 days ngwä cia arä gå thondeka thä inä wa mä kawa ä no mä nene na nä å kä inå kana kabetio kanini tondå angä na na tå nyamå tå rä a tå ngä ithä tiguo rä u no må tumia wake å cio ahikä tie akira kona ä hä thikå inya nä nyingä na ningä he må ndå koretwo akä batara må no he må ndå tåtarä tå rarä kania wega å rä ndiahotire kå mugä ra mbaä njega tondå nake å gakoretwo haha arä a raundi nini atä rä rä thä no caitani rä caitani ngwä cia nä eciä ire rä u ti å rä a kwaragia atä ingä rä ire kå rä u okire nake gwatä ra nä watinangia mä gå nda kaingä na kaingä rä reke tuge atä rä rä yake igå rå nginya gå kä ra ya Ngai nä aroneka må no nä arahana ta arahinyä rä ria mwena wa Ngai tondå ta njä ra atä rä rä maindio nä maindi ya kä rä a rä kå nä maindi ya må ndå hana atä a rä u å cio what kind of a person is that na urore atiriri mwanake ono kwera miaka ringi tuge 25 26 27 hau uguo ni kuhikania arahikanirie ni ambaniriria riu na thina hau araiga from reliable source no kaingi na kaingi mundu akoragwo ahititie ndakoragwo ahititie ukigwa agikinya kwandika na kuga from reliable source ni kuga ati he mundu wa umukinyeirie ndeto iyo na akamwira na ena nginya evidence ziganu akamwira na ng'ania waku ri guku ri acokire Wednesday ugakirokoria gai kuma mati nginya Wednesday tondu ndugikiuga ati rekenjarie na mwana rekenjaria kana urakiaria na gutakiri mundu ithe twambiririe kwaria na kiateko korwo mukona CCTV na rä kä kore broti ä rä a må rä rä nä kå ndå må taikarä te må no kå guo na kä atä ka må tioine wega å tirä CCTV arakå mabnb aigä tå nä kä å rauga we na kamä kicua offline atä rä rä ona ndä ramä kicua offline yakä ya gwä ka atä a na thimå yaku na yakä itionanaga koguo ndangä å ra nyamå ici ätagwo kä rä a må themba wa thimå yaku na yake ithiguithanagia nä yo ä å guo secondary kå rä arä rä no kå ndå gå kiru nä kå horeru ena mwanake å ngä nake å thondekaga kompiuta
yo thondekaga AC indo icio ithondekagwo ikirĩte koguo aroka agekĩra timu aracina kanyamũ no coka igua atĩ acokire Wednesday we ũgĩcoka Friday na nĩ mwaragia na agakwĩrora nĩ hĩndĩ arokĩra na nĩ mokaigua nĩ mũndũ ũrokĩra ũcio ĩni na arokĩra kwene arokĩra kwene na tondũ ũrĩa nĩ akĩokire kugĩrwo mbaya atĩ ũyũ nĩ ahikire rĩ atĩrĩrĩ ona ndũngĩaria ona no ũthũre mũndũ ũrakugĩra mbaya thikũ ithatũ ona ningĩ igua ta ũcio rĩ mũtumia ene atĩrĩrĩ nĩ witũ korwo nĩ aroka gwakwa nĩ witũ na no korwo rĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa default we nĩ wendete nĩ gũgĩka atĩa what you do na kuga atĩ nĩ aroka gwakwa gĩikara thikũ ithatũ kuga atĩrĩrĩ we na andũ kĩhikanĩtie thikũ ithatũ akĩrĩ guo koguo nawe we nĩwe wathire agĩgũtiga atĩrĩrĩ no ũrĩa mũtũnganaga na andũ gũkũ in fact ona rĩngĩ na rĩngĩ andũ aya orona airĩtu aya rĩ marakiuhwo marĩ wahiku no kona no arakũ entertain na nĩ mũhiku no arakũ entertain ta atarĩ na mũthuri atarenda kwĩrire mũhũraga thimũ ũkaigua we wĩ hau ũkaigua Ngai no akwĩrire nĩ ndiĩ ndahika enja we wĩ nyũmba na we mũrũme ũguo agakiuga atĩ ndarĩ ahika no wakwĩrire alafu Ghana yes and there isn't much you can do about it no anyita tondũ andũ ano makoo magũthomete akamenya mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ makũmenyaga nĩ makumenya they know your weaknesses yes na nĩ mwe waikũrũka Mombasa na waikũrũka Mombasa ona ndũrĩ kĩndũ gũtindanĩra na ũhoro wake ndũngĩcoka atĩ nĩ aramenya ũguo oiga nĩguo nginya Friday nĩ Friday exactly we nenda ngũrire ngĩkwĩra wera mũndũ waku nĩ ũrathiĩ na ũkabanga thabarĩ na ũgakũra kotaiguaga wahoma maingĩragia ũhoro wa kĩmũndũ gĩkiuma akinye Naivasha ũcio kwanja ũcio na mũtigĩte mũthenya oro ũcio akĩhũndũka ũtukũ meruo matirĩ na maratathi mamwe akĩrwo acĩhũndũka amba ũhũndũke ũthiĩ woka na maratathi rũciũ na nĩ anyitwo ahũrahũrire mũrango akĩenda gwĩka atĩ kũgĩa thundo gũkũ gĩtagwo ngome akĩenda kũgĩa ngome nyina akamangoya akĩhũrahũra mũrango nyina akamangoya ahingũra mwĩrire atĩa mũthenya ũmwe we nĩ njũĩ ona tikĩ kana kĩ wacoka kũrora kana nĩ ngoragwo na human mũthenya ũmwe ũgacoka ũguo wacoka ngũhe maitho ũguo ndĩrakuoha kĩmũndũ gĩkiume na njoke njĩre kĩmũndũ gĩkiuma wameigaga nĩ akinyirwo kĩnyarĩrĩ kĩmũndũ kĩu gĩkiuma just one day atĩrĩrĩ kothaiguaga Bibilia ũrĩa yugaga Bibilia yugaga atĩ ũcio wĩna mũtumia na kĩndũ kĩega tondũ egwatĩire mũtumia egwatĩire kĩndũ kĩa bata mũtumia no ti female ti mũndũ mũka mũtumia ti female tondũ ndiramenya kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra na Gĩkũyũ ti mũndũ female nĩ mũndũ mũka whatever you want to put it mũndũ mũka kaingĩ na kaingĩ akoragwo ũcio wĩ mũciĩ ti female mũndũ wanja ũthĩra rĩu kĩu akane abathari mũndũ wanja ti mũndũ wanja nĩ mũtumia there's a difference between mũtumia na mũndũ wanja atĩ no ũthiĩ mweri no guo ikaraga no guo gũikara ndangĩcenjia ayo nĩ gũkũraga agakũiga stage the next mbere ya nginya ũkũrĩte wĩ mbathi-inĩ thĩinĩ we rĩu ũkĩambĩrĩria kuoha mĩcibi na kĩ akaingĩra Google Map aenda kũrora the shortest route agũthiĩ rwaka shortest kũrĩa gũthaĩra jamu nĩ mwega nĩ ndangĩra jamu nĩ mwega ũrĩa wathire California ũyũ nĩ gũkũ roko ũrathaka kotaigua rũgano rũheanagwo atĩ he mũrebi wainũkire gwake agĩkora mũtumia wake na mũndũ atara magũrũ akonaga magũrũ macio nĩ mana oria mũtumia wake akamũratara ithe ndũratara maku na makwa ndũgĩtare magũrũ rĩngĩ atarire gũgĩkĩa acio na matiamwĩtigĩraga thikũ ici maũndũ by the way nĩ pole nĩ thĩ ĩrahanyũka mũno
ndakora muthio irathie thino ri na andu makiaga riri value uhoro riu ati anga we tutirari naye handu turaigua mundu na ni mundu wa njora atwira ati Nairobi no gutire mundu wa mundu yes ena confidence view pio Oone kuga no akorwo na etha mugwanja kenda na nuthu akorwo na mundu ungi na akorwo ucio riu na ketha icio niwe wa ketha icio uti mundu wa mundu tukiri na haro the institution, the marriage institution ni yakire kindu gitagwo gucambicirwo muno tondu naho ri ona gucemania na ngiri itari bunje ri arume macemania maraugire ati uria ugacemania nayo ni akaheo kiheo akaheo gacigirira kuria iria Indian Ocean kaheo Ireland kou wake athiage na gataru kana tumugurire helicopter undu meici tangikinya gwake arandage kou na ndege methete kou na ndege mundu agacemania mundu meikia moko kamenya ucio ni give up ko atigana na mundu wa kumagaria na ndia kumagaria mutigane mande ucoke Friday unarudi Friday niguo racoka na no akurie kana oke akugire thiteji agutunge na umba nigetha angikorwo wina tuindo wina tutonukio na kabagi ri aguteithie no gatagate ga thiko icio inya ri agiuka gukugira ri ni akoretwo akiruga kundu kungi tondu kunini ta kuhika thiko ithatu we ti thiko nini mundu tinini na thiko ithatu ti thiko cia kwerwo ati anga nyamu ici etagwo Airbnb no korwo uiyaga thirikari we wina uhoti ucio no korwo ni biashara yaku ona ni ukwambia kuona kaci buri ni irarehe thina ya biashara ati ni irauma nyingi na giti mundu riu ukiri na hake na kanyumba gake ga 2 bedroom na kati 2 bedroom de 1 bedroom ana kenyo makoba mathiete muno ena ka 1 bedroom hau ni kwenako itono agitanyite ukihikania nigetha akihikania ka 1 bedroom kama icoke magithame ndai na maundu maingi we bata ni akona ga sitting hau na mundu ni amukora akimwira riu no tuonane mundu ni ikuruka ona ni mako maritie mbere akuma guku mandi acoke Friday ndarakimwira akamwira mundu ni arathi kama ko na we bange wega mandi agakura tha igiri ane makarara gacoka mucie ma Tuesday rucini riu akagira nguo cia gucenjia thiko ici ingi igiri maturaga na kandeno mbere ya moyanite na muthii wa Mombatha akwĩria ona tigũtũrania akwĩra ona tigũtũrania nĩguo ndĩrakwĩra ona marĩ ona ũcio wa Mombatha ona ndĩrakwĩra ona thaa ici they are getting new people and they are having fun na no korwo nĩ mũndũ monanĩte anga mbaci-inĩ anga fulani anga kwao anga kũ matũraga happy na ikeno na namba ici kĩrĩ o thimũ-inĩ namba no iracenjanio makambia kũgiana hau akĩmwĩraga ũrĩa na magũrũ mega na ũrĩa shape yake ĩ sawa akĩmwĩra kwanja njuĩrĩ yake ciathi ndwĩ moe gũcoca mũno anake acio aramwĩra tũmaũndũ twega tũrĩa eragwo tene akambia rĩu kũigua tarĩ wendo ũngĩ mwerũ rĩu woka na kandeno rĩu tondũ nĩ amũigire nyũmba rĩu nĩ atigire kũmwĩra tũũndũ tũtũ twega atangĩmwĩra ĩthĩ nĩ wanjĩrire mũndũ ndaheaga thamaki ĩngĩkabũ mũnyongoro wagĩte waki wathirĩ bata mũnyongoro ũcokagio rũĩ ũkanyita thamaki ĩngĩ rĩu wakinya hau rĩ ekurara tu na nĩ hĩndĩ by the way mũhikanĩtie mũtininĩte mwaka exactly no coka wone atĩrĩrĩ kũrĩa rĩngĩ mathamĩire rĩ nĩ arakira akona hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmenya what is happening tondũ korwo nĩ kwanyu gĩcagi rĩ kana compound ya kwanyu rĩ she cannot do that no rĩu nĩ kũndũ rĩu arakira akamenya atĩrĩrĩ gũkũ ona ingĩaga thikũ igĩrĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ndirĩ kuo nobody cares anake mena ruo mũno ona kendra maiguĩra thamaki Ngai no arĩ mateithie no marĩ agĩa mĩciĩ na ĩrũgame maũndũ mangĩ reke tũtige kũ-include Ngai kũu gatagatĩ-inĩ matua ma mũndũ rĩ mũndũ etĩkĩra gũtwarana na Ngai we mwene waremwo nĩ gũtwarana nake rĩ mwana wandiga haha ũrĩria o mũtumia waku nĩkĩ
o mwathi handu ageithagio ni athuri akuru ukarigagwo mamenyanagira Rose kwero atia aliyo waifu na mwana ni nae mwana kana makahagana ukarigagwo hau. Okay, meet my husband. He's called Shadrach. Oh, Shadrach, how are you? I'm fine, thank you. I'm Kimani. Yes, Mr. Kimani. Yeah. It happened that huyu msichana wako mzuri sana nilikuna mahali tulikutana nikamjua. Muthiaga high flying event. Yes. Magathi igongona high flying. Ugathi kona mutumia waku no murahikania mutinireta mwaka. Arageithio ni athuri akuru. Arageithagio ni athuri akuru. Mamenyanĩire ku. Rika ria wa my sister kwambatana kwa miaka 60. Na jojeni. Noma mugeithia. Na warora muthuri ucio ni wona muthuri muikaru wega wikindirite muthuri wikindirite ukarigago hau Ngai agũteithia hoya mwathani uria tunini tutigaru yara ni thea no ni mateti review ni mateti yes namba iho iguku Nairobi ri ni thiangu acio ni nyathi yangu andu matirikangise na andu aya ni Godfather koragwo nyitanithanitio we na ki meko ri ithondeketwo na rwa kana na ngothi kana na nguo agurire nginya ni moe haria nyama njaga ya mburi yumaga iri isa mavio ni moe